Aya nĩ Anthony Irũngũ na Jane Wandia, aikari a itũũra rĩa Rũcũngwa mwena wa Nyahururu, makĩgeria gũthimũra thimo ĩrĩa ĩmarigicĩte na njĩra nene, kũrĩa makũruta 700,000 nĩguo mwĩrĩ wa mwanake wao Benedict Kagondu ũrekererio kuma mocarĩ-inĩ ya Kenyatta. Kagondu, ũrĩa ũrarĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 21, acemanirie na mũtino wa barabara mwena wa Kahawa West tarĩki 20 mweri mũhĩtũku, aumĩte wĩra-inĩ, na thutha ũcio agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ, na mageria ma arigitani kũhonokia muoyo wake makĩringa ihiga. Na agũthwo nĩ ngari, ngari ĩkĩũra, na yarĩkia kũũra akĩona mũsamaria mwema ũrĩa warĩkirie kũmũteithia na akĩmuoya akĩmũtwara Jomo Kenyatta Referral Hospital. Agĩtũnengera mbirũ, of which mbirũ nĩ yakiumĩrĩtĩte ĩgathiĩ 700,000, yathiĩte nginya 7,000, kũrĩa ithuĩ yambia gũtũmakia. Aciari aya nĩ matarĩirie ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũmagũmĩire, kuona ũyũ nĩ ũndũ matarerĩgĩrĩire gũcemania naguo, makiuga ona mageria gwĩka harambĩ mationete ona nuthu ya mbeca ici. Twageria gwĩtuĩria, ona twageria kwĩjiunga ithuĩ enyewe na andũ aitũ, tũkona twĩ ũhũthũ kĩmĩhuko. Rĩrĩa tuonire tũrĩ ahũthũ rĩ, tũkĩrigwo nĩ atĩa tũgwĩka, na nĩkĩo kĩracũngĩrĩria ona ũmũthĩ ũyũ tũgeria gũtuĩria ũrĩa tũngĩhota kuona mbiru ĩrĩa, tondũ twageria gwĩcokanĩrĩria tũrona hatũtirĩ na namna. Tukageria kuria guothe tũngĩruta mbeca na gũtirĩ kũndũ tũrona mbeca thaa icio, na kĩndo iria andũ maroka nacio, mbeca iria nini ciroka, tũracoka tũkarugĩra andũ arĩa maroka. Nĩma mũkona gũtirĩ kĩndũ twacokanĩrĩria, na nĩguo ihinda rĩrĩ gwĩ kũritũ, kwĩna ng'aragu, andũ matirĩ atĩa kana atĩa. Aikari arĩa maroka gũcakaya na bamĩrĩ ĩno nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩa ngoro ciao, makiuga wendi wao nĩ mateithĩrĩrio nĩguo mahote kũhurũkia mwanake ũyũ. Iguĩrĩre tha, mũtũnyitĩrĩre tũhote kũruta mwana ũyũ mocarĩ, na nĩgetha tũhote kũmũthika no tũigue twĩna thayũ mũno, tondũ ona rĩrĩa mũtumia ũyũ aracaya kana mũthuri ũyũ aracaya, ona ithuĩ andũ a kĩrĩa majirani tũtirĩ na thayũ na tũtirĩ na hinya. Ona twageria atĩa, tũtirĩ mbirũ tũngĩhota kũrĩheo, nĩ tondũ nĩ tũrageria kwĩhinyĩrĩria, ona andũ a itũũra matirĩ na hinya, bamĩrĩ citũ itirĩ na hinya, nĩ andũ a kũhũra ciĩbarũa, ona ithuĩ kĩrĩa tũrĩaga no kĩbarũa ũguo, tithuĩ tũrĩ andũ matarĩ na hinya. Bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkaĩire andũ a wendi mwega hamwe na thirikari ĩtĩkĩre gũtambũrũkia guoko kwa ũteithio, na kũrĩa ningĩ makaĩire ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ wa Kenyatta metĩkĩre kũmakua tha na mamarekere thirĩ ũyũ nĩguo mahote kũhurũkia Kagondu. Mũndũ wothe aringwo nĩ tha, mũndũ ũgũteithio nĩ Ngai aringwo nĩ tha, atũiguĩre tha, nĩ tondũ mwana ũcio arĩ o thibitarĩ ĩyo, na rĩu thikũ 10 ciathira, mbeca nĩ kwanjia gwĩtara o ngiri ngiri. Rĩu nĩ tũrakiraga tũkoria atĩrĩrĩ, kana nĩ mwana witũ tũgũte kũu twage kũmũthika, kana tũgwĩka atĩa, nĩ tondũ tũtirĩ na mbeca. Ũngĩenda gũteithia bamĩrĩ ĩno, no ũmakinyĩre kũgerera thimũ namba 0720 564 638. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.